ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia rucini rwa muthi, karibuni sana, ni rucini rwega, rucini rurathime. Ni matanya makwa tele hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga kuria gwitu mwe muto majitara Jenga abo yo muthenya ni juga ni thayo tondu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu handu aruma. Jabaira, good morning. Kwanate Jenga Turigaine na yo Friday. Turigaine Friday. Na gwakireti karori gwagutikire na inegene tondu magithiete Nyayo Stadium Nyayo Stadium so tugakirorera muthenya ucio tugakirora Saturday Sunday na riu muthenya wa ira ni undu wa Mashujaa ira riu ni Mashujaa ira ni no guthi uguo tukimu otukiririkanaga Sunday naguo mathiko no magindina tukigwa miario mingi muno nitukumihutiriria muthenya wa umuthi naguo muthenya wa ira President the fourth Uhuru Kenyatta ni aragicokete kuria Kango ka Jaramogi guthie gukorwo agitio na mbere na gucakaya na family na arahoya o hau kaburi-ini na Sunday ni ndonire muthuri ucio ndari na ihenya aikarire thi agetere ni uria muthuri utagira riu maundu mahanike kuigirwo mahwa we nake agicoke agithie akirikie gugicakaya o mundu ni ari njira yake ya gucakaya no gweciria nditimurano iria na hwi iria yacokire guka hau gweciria timu yake akimweheria hau ngakiciriria nikio hihi aragithite no ni tuguciaririria tondu tukiri haha na maundu mangi ma security Jenga no ni security yake mena kanyamu manyitite nuko ndo ni agatarithio na njira nene muno kuratwikaga ati titumai ati kana karamu na handbook nete ne kukiga nondu ihana tare murengeti nyamu ihinguragwo ihinyagwo ikahinguka igatuika full length it's bulletproof ati mungikate kana ati uyu aroka akarugama mbere runyo mungiratha kana mwikira mugwikari iyo niyo mukuhura riu acoka aitorwo ngari acoka riu aka evacuate VIP protection ni maundu maingi muno no maundu mundu agithiaga uguo agikiroragera na gakiona uria gukihana na nitukiaria maundu matigani turonire nginya andu magikuwa mahwa ndonia kuria airport andu magikonya nginya ndege maguru ndare uririe kiuria Jenga tutanambiriria Friday marogo matira kuigwa Friday nigenda muri ikara muge atiriri riria mwikuuga uhoro wa nduriri ni atiugaga riria kuratwika tau ni mwagorana kwa muhiano tondu ni kiurikio kirokire meciria-ini makwa tariu uigue mwanake uria waku ni agorana kuria kana ngaro cia mundu ndu ena angainya riu ena andu acio ena makinde thinya gwake no ki ugitharatheria ndigagituke ni ahiki athia nyumbite uraiga ciana ndaugo rwa ciana ciaku ndaugo makinde thinya kuga atiriri ukiracirio ri ukiracirio ndaugo horo akuracirio ni gwenda tugeria hau tondu riri Jenga ngwiciria mane maundu riri nao tondu ucio taguo mwisho wa rugendo ri no eka mundu akorwo akimenya atiriri okay aikorwo ni gukugia na ruracio gatagati-ini ka
ucio niguo undoire nginya rĩrĩa mũndũ akua ndonire mbere ya mũthuri ucio ĩrateremirwo gũteremwo rĩu ũraitwo kana nĩ kũhithũkĩra kana mũtugo wao nĩ ndiũĩ rĩu kuguo macio no maũndũ kwĩ mũndũ o Zaka akĩgeithanagia ũngonie mũno akĩhikĩte kuo kũhika na mũthenya ũrĩa mũthuri wake akuire mũthuri warĩ professor ndagĩtarĩ ha Kenyatta agathoma nginya atuĩka professor akĩrĩkia mũthuri ũcio akĩrĩkia kũhurũka ithe ndũĩ kĩnanda ũrĩa gĩkoragwo he kĩnanda gĩa thani ũrĩa gĩkoragwo gĩpioneer ũrĩa gĩkoragwo kĩhana ũmwe akuire gĩa thani ũcio ũngĩ agĩkua equalizer ũcio ũngĩ agĩkua kĩna sofa set yo agĩkua gĩ 3 seater ũcio ũngĩ 1 seater ũrĩa agĩkua cushion nguo wekĩrire igoti ũyũ agĩthiĩ na mũbuto koguo torĩa auga nĩ tũkarĩrĩria na tũgwĩta rĩrĩ twaragia na tuta kũrĩ ũrĩ twagĩa na kĩrĩko kaigua tuta Richard rĩu ũke kwahorera twarie ũhoro wĩgiĩ ũndũire ũcio ũndũire nĩkĩ kĩu gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere tondũ niĩ mwene ngũciria maya nĩ mathiko ndarũmĩrĩire na njĩra yakwa mwene na marakĩrĩ mathiko ma bũrũri koguo no tũrakorirwo tũkĩona maũndũ ũrĩa makĩhana rĩu twambe tũthagumie ndari 23 19 ndari 23 19 roiga atĩa Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo tacokera rĩngĩ Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo ti Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie Ngai ti mũndũ Ngai ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia na ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kiuga for God is not a man that he should lie nĩma maũndũ marĩa mothe auga nĩ egwĩka nĩ ekaga auga nĩ egũkũrathima nĩ egũkũrathima auga nĩ egũkuoya we na family yaku akwambararie nĩ egũkuoya we na family yaku kiugo gĩothe kĩana uguo igũrũ rĩaku kĩranĩirwo nĩ Ngai no akahingia ti mũndũ atĩ nĩ ekũhenania Njenga ũrĩa twandĩte andũ ngũciĩ kwĩna mũthenya tũgwetha wakiri rĩu kwĩna watho na wakiri twĩna haha wa cyber nĩtugu kwĩna watho Njenga ningĩ hena watho ũrahetũkirio wa the physical and virtual assets twaritie mũno maũndũ macio na rĩu nĩ gũkorwo kwĩna Njenga nona tondũ ũthiaga bureau ũgacenjania ndora ciaku rĩu thaa ici nĩ gũkorwo ngũciendio kana 3 no nĩ thiaga na crypto kana bitcoin no kagarũra indo ciaku ugacigarũra kuma kũrĩ kwatuĩka ndeto icio watho ũyũ ũkĩhetũka rĩ nĩ ũrahetũkanĩire na otaici ciĩtagwo CRB ndiuno CRB ti cia thirikari CRB tu nĩ kambuni nĩ irio cia rũme taũni nĩ ũmogaga kana nĩ warĩ hathire kandũ warĩ ha gũkao ire 3 no ciagĩũkĩte na ũhoro wĩgiĩ wa Njenga nĩo macio maũndũ marĩa tũgagĩka wagĩtuĩka president tũrehaga andũ arĩa tũrakĩenda mau nĩ tũrĩkaga atĩ mũno Zaki Kiruthia karibu sana thank you very much uleo ndaka nĩ kũmuona mwena ithe wa Mbui na nĩ wega mũno he kaũndũ wa gweta mũgĩthoma ithagumia ndarikana gathuri kana rũgamĩrĩra mathiko mangĩ na gũkũ Mũrang'a karenda kũhehia andũ ngoro karũgamĩte gakauga niĩ nĩ kũrĩ ũndũ njũĩ Ngai atoĩ na menye rĩu andũ othe makĩamba gũkira mũtungatĩri na kĩrĩkanĩro no kũinaina arainaina ũguo gathuri koiga niĩ ndamwĩra kũrĩ ũndũ njũĩ Ngai atoĩ rĩu nginya arĩa marakomete marokĩra tondũ rĩrĩ ũyũ no ũĩ maũndũ Ngai atoĩ arauga rĩu niĩ ngĩũĩ kũhotwo na Ngai ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ
Riu uhoro ucio andu marahehuka rimwe marega githari kia mbere ona tutanathika mukuire rekei tobe turie githari muthuri ucio ni ekwendete guturaga ithuothe no ne tucokia muoyo koguo otakigoiga ngai tumuhenania na God is not a man that he should lie ngai ni kindo ikuhotwo na ithuĩ tuhotagwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ matihotaga ngai bata no kũmũrĩrĩra hitho-inĩ na maithori no njĩre gũ-clarify kaũndũ mona clarify mena Ndĩritũ Ihũra ngĩgeithia andũ aitũ ndĩmere atĩrĩrĩ Uhuru Kenyatta ti former president just for clarity Uhuru Kenyatta is not a former president Uhuru Kenyatta is a retired president and there's a difference tondũ former president nĩ mũndũ warĩ na gĩtĩ gĩa president akĩenda gwathana rĩngĩ gũkĩrema okay tondũ hihi gũtirĩ term limits kana kũrĩa kwĩna term limits no ahotwo wathiĩ rita rĩmwe tarĩu president wa Malawi Lazarus Chakwera is a former president Jakaya Mrisho Kikwete is a retired president Uhuru Kenyatta is a retired president tondũ asavire full terms yake cieri arikia okorwo ni mundu ta South Africa mundu ta Jacob Zuma is a former president Thabo Mbeki retired president Thabo Mbeki is also a former president on kurutarutiro ni kia he was recalled exactly by the ruling party tugago gutondu kimuri na maundu mari tukagwo tukuri is a university na nigana muno gutiri kindu kega guthoma ndikahika ni ngithikithia inoro ri ndakenaga muno ngĩigua professor na mundu etirwo Ihũra makiheana kaundu itaroi na ugi wi bata ni ta muthirimo wina witagwa muthirimo wina ki niki tombo gutiri kindu kega ta ukinyua tombo riku koguo ni wega kwiraga andu difference ya former na retired is very clear Uhuru Kenyatta is a retired president kana the fourth togo amwita mundu angirimo ni kumenya difference ri no ukimetania na namba he is a fourth president of the Republic of Kenya na gucia ntugukiaria icio tutanatonya gwenda gu clarify ndu wa mundu urigagwo hihi Uhuru muramwita former niki former ni mundu wendaga akiremwo no ariho no already he had been elected as a president no ni waremwo hihi kana wakwira office no ngikwira office riu ungikwira wa office na ndurarikitie gwathana kana ukwira office na urari tamu ya mwisho you still become late former late former ya maragarurwo ni anake na riu acio ni former gĩtĩ kĩarĩho nĩ wanyuĩte mumo wa president kana nĩ gũkua wakua kana nĩ kũgarũrwo rĩu rĩ acio no igwa gĩthũngũ gĩta ex president yes kũringana ũrĩa woima koguo nĩ wega nĩ mũrakĩonire retired fourth president wa Kenya kũrĩa no nyende kũmũgeithia mũno andũ aitũ last week tũtirahotaga kũgeithania na inyuĩ na tũrakĩrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ amu itinga rĩarĩkia kũhora gĩthaka nĩ kĩranirie mbwe na ũboco wothe ũrĩa ũrarĩ kĩrĩio ndũnahota gũtemeka na kĩrĩti nĩ kĩrarĩkirie kũrika mũno mĩri ya mĩtwari ndĩnatemeka ũguo harĩa hothe mũngĩkorwo marĩ nyũmba itũ ũmũthĩ ngwĩciria tũkiumĩra nduma-inĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tũratuĩkania gĩthaka kĩu tũkiumĩraga mundu ingĩenda kũririkana na njĩra nene mũno nĩ mũtumia wa Raila Amolo Odinga Dr. Aida Betty Odinga tondu mutumia ucio is actually a lay canon wa kanitha wa ACK Anglican Church koguo mutumia ucio reke ngwire twarikia guthika Raila o mundu nĩ rainukire no muthuri ucio harĩa arakomaga the woman felt the cold nginya ciana ciake gutire mundu ingĩenda kũmĩrĩria ta mutumia tondu ciana maundu marĩa cirekaga no cireka kũrĩa cirakomaga no cirakoma arĩa mena athuri na atumia acio marĩ o nao no mutumia ũcio no ũraiguire absence ya muthuri urakomaga hakuhe nake muthuri maragwatanagio rugari muthuri mararagia ndũĩ mĩario ya mĩrĩngĩti ya kwĩrana na tũrenda gwĩka ũrĩa maũndũ marathiĩ harĩa tũkinyĩtie ta family ũrĩa ndĩrona bũrũri maũndũ mau mangĩracĩirwo namo nĩ Raila no mũndũ ũmwe gũkũ thĩ witagwo Dr. Aida Odinga na koguo mutumia ũcio nĩ mũkuire na no age kũmenya tondu kuma rĩrĩa Raila akuire it has been a spectacle, a big spectacle across the world thĩ othe thirikari nĩ yoire president nĩ yoire ngwĩciria nĩ yonire nginya magĩkinya Kasarani na magĩkinya Nyayo Stadium no onire nginya onako mena security rĩ gũthiĩ kuona wao mwendwa ona nĩ ta favor marekagwo koguo spectacle ĩyo ĩkagwo ũguo mũthenya wa mathiko rĩ
gutuikaga muthenya wa guthikanwo na ndirito na githie gukithika andu mwikuhaniriirie muno nao ngwicira no wonire andu makoro mari aingi kirugari kiu ri ni gikuhea kindu gitagwo false illusion that all is well tuli okay tuli sawa ni kwega ti kuru ukonaga mbeca ni cioka ithanduku ni riagurwo ni mundu ngari ni cioka ni kugeire mundu aria wega ni twareherwo iria mboga maundu ni mega wendo munene kiwendo kinene gigakuhinga maitho ukaga kumenya riu ri gikuo ri kiringaga akuirwo muthenya uria muimbika muthii mwendwo ni iri oimbikwo noguo umenyaga ni muratigirwo koguo mutumia ucio mirerie muno na riu ri wa muico ni oi tiri wa fiti 3 na fiti 4 no akiro cigana asa tiri ucio mundu athikagwo akaigirirwo ati nginya mugakumba ngimari ni akiro cigana mundu ona angenda hau dangiukira na mwiri 976 kilograms close to 1,000 it's almost 1,000 1 ton ucio niguo tiri mundu igagirirwo yo tifika vungema iyo ni bikafu ihoireka na ni tiri uria mumu gukuringana uta guku gwita no ritu he tondu ni wa mai na guku ikamba no age kuritu ha tondu ni Sunday soke utukanie tiriri na kuo guku ri arathi ko nuthu ruriri kagoto mugacoka mugekira ihiga ninge hacoka akaigirwo tiri ungi na ithanduku ni mugwikirite kuburi anyita uguo na mundu akenda gukira ndangikatia mutumia ucio no ingenda kibindi giki tugithie na mbere omiririe muno maitu ni twamuheire ritwa na ni tugukiaria riria ndari kangoka njara mogi mutumia ucio ni twatigire twamuhe ritwa bethe kwende mwathiite ni kukuhe ruganiro na ni wega ni kugweta ni gutwira ndukango ni gatu na niki gikoragwo ku thiini ni tondu ni ndathiite na mutumia ucio twamwitire Nyawira tugicoka tukimwira angienda no etwa Wanjiru ni riri githathi koguo etagwo Dr. Aida Betty Nyawira Wanjiru Odinga na marito mauta muneire na mathaga no ni riu ni atumia maramuhe ndiroreire aigirirwo kiondo gia thukwo atumia mamurigisha na roho wa uka undumuka uka gikigo kega kia nikio kiugo kio uka arigicwo na uka acoka arongorerio roho wa nyondo cia mutumia mugikuyu iria cikoragwo na iria na ngorono uguo ucio ni mutumia mugikuyu woma riu tacokera hau uga uka arigicwo na roho wa uka acoka arongorerio nyondo cia mutumia mugikuyu iria ciri iria na ngorono ngorono ndio mwako mutumia othe arathikiriria mutumia othe akiongiria jengari nona kana kamotaga gakoya rimwe kuguru akaigua ona kio kare rimwe kiara kira kire nginya kanwo na ndugathake ni mwako uria we hamwe ni atumia itu to uria wakwa na uria waku ata gitio kinene muno na nikio ndoiga ni wega tumumiririe ucio niwe watigwo ni Raila Odinga ithio ni atutiga bururi ni ukuhona andu ni mekuhona na ruriri rwake no riwihona no Dr. Aida Odinga ndakahona tondu maraikananitie nake miaka 50 50 year 52 I think araigire 52 years maraikananitie nake miaka 52 na githuri moikananitie miaka 52 ri na ndaiga githuri tondu ithio athuri ni ithio tutai maundu maingire ithio no twekwo attach no atumia taru jengo uria waku mwega na mundu wa mbui atumia acio ri riu aikananitie na riu githuri giake you are part of it na Chinese moigaga muthuri uhikanitie anakiria miaka 2 score ni miaka 40 score ni 20 years muthuri Chinese metikitie mutumia naikanira muthuri wake 2 score mwana ucio twika kana gake ni riu no atwika mwana wake riu wekana it is so emotional even your absence no raiguire now brother ya right honorable the late brother yake akiuga ono ya mutumia wako wa mbere niwe unjui kuma riria ndari kamwana ni wadutire egire boyhood yes no rule akauga ati no ya andu angi akinya akahana ona ndungimutuma mai theni ningine kinya aracoka riu arakiona ni gitio urio ni gitio kiu ikuri kaundu kau je kumutanga kaundu kau tondu na ningiona kaundu kamwe ndironire daktari Idoiga ati angeheo opportunity no kuhika ringi kwira ya kana hike
kuri Odinga yes nongehika ringi ningi essence ya riri by the way ta draw parallel na ko twatonya wega hari tabarira wa mothe ya Winnie Madikizela Mandela yes and Dr. Ida yes ate Mandela ne ohorwo nono ndo wa maundu maria mekikire ejera magituma age guthie na mbere na kitamutumia gucia mudivuzira after 3 years yes no ogaruka ate amutigite muiretu wa miaka 36 can imagine unake ne ohwo no athirio ni thirikari tatu droira parado ni kuga ate na gatuga tere andu matoy horo wa Ida Odinga ari mwarimu wa secondary na mutumia ucio afuteirwo thukuru we haha thutha witagwo Kenya High ni kwathomithagia na yukakirwo ni principal oime na ndagakue onake koguo ona handbag yake ametigire staff room akiuria ni kwa aratwarwo agikora ngari ya Ranger imwetereire Peugeot akirwo athia kone murume mathira makimudrop Langata kuria ikaraga tondu maikaraga na Langata road magikora ukoro-ini ucio wao mutumia ucio afutirwo hau ona ndaheirwo marwa na hindi yo Teacher Service Commission yakire rungu rwa ministry they are independent riu ndugifuta mwarimu oguo umuthi no riu hindi yo ri wafutagwo ni minister wa githomo itagutira gigweta tondu ni mundu kiri gitio yake hindi yo na andu ake na hihi ni maratuthikiriria ni wa mufutire na ari mundu wa nyumba itu uraga kumugweta ndikadie kumugweta tondu umuthi ndiende twambe turumuke ironda imwe mutumia ucio afutirwo wira mutumia muthuri wake ejera na hindi yo ri hekana ke mugongo runyondo-ini kani eta ino reka akorire gakirira so out of staff room aruto kirathi ero ona ndakathie staff room ona mondo yake ndagathi kuoya no gwicie mwarimu uria wari ho ni amugirire tha githia gikioya safi to ni atigite safi akora ngari imwetereire nja ya muhenia athie kuona murume hindo ne kwa na special branch ni tiyo makiruta wira ucio 504 yes 5 tago 5 long chase yes long chase exactly we muda security so the one dumped kuria Langata athire kumuta gwake mucie mutumia aririte tondu muthuri aturaga njera na ndimwira atiriri andu aria mathekagirira Raila ni ndaiguite Moses Kuria akiuga Raila riratangui maitho na no gatuka kiuga ironda icio no njega kuririkania andu rikata Moses Kuria athire akiuga aikaraga nyumba nduma without sensory organs of time kuria ohetwo kari kanyumba nduma Nyayo house kuria 4th floor na kiria gatumite oho ni mukio ni macira maria magithiaga na mbere politically tondu he was a political dissident no Raila ohirwo nduma-ini he was put in a dark cell without a sense of time na njira andu atiriri hari freedom itagwo freedom of time he maundu meri twega na itheru freedom of time ati ni uramenya ni thaa cigana na thaa ti kuga ati ni thaa 4 na dakika 10 ni uramenya ni rucini kana ni uramenya ni miaraho kana ni hwaini kana ni utuku ni ukomire he had no sense of time tondu watuika prolonged sense of time waga ku expose kuri riwa na ndurarimenya koguo tondu riwa ni ryoreke uri north compass north ya time riu ri haria acoka kureherwo irio ri wareherwo irio in quick succession ndio kuonia uria punishment iria citagwo torture waigua gito torture chambers wareherwo irio in quick succession irio njega muno kaguku within an hour guku within an hour thamaki within an hour no areherwo broccolis within an hour no areherwo kamucere no areherwo buri within an hour ugacoka ukaigwo 15 hours utaranywa nginya mai 15 hours ciathira wareherwo nyeni theri ciena mai na itire cumbi wacoka waigwo mathaa mangi 24 wareherwo kahua gatari sukari na iria wacoka waikara 48 hours woiga nirenda guthie kioro wagererio handu uhingitwo blindfolded tondu wambe menye marenda gukuonia nduma niguo ndukamenye ni thaa cigana uhingitwo maitho guo watwarwo kioro wero riu witeithie haria watwarwo ri mai maragukinya njohero mai maragukinya njohero wero witeithie hau wandu inama tondu ainama na wanyua mai ndwe cunjuma na gikuyu kiega uguthie kirota ng'ombe riu uguthie urugame hau uhofoke kire rahofoka no menye kihofoka gitithie kunene wathaka ni uri nyua riu mwena kio hau koguo ri haria acokire kurekererio utheri-ini ri gutuika ni arekererio thutha wa kindu like 90 days acoka muriko na gitoci iyo ni mieri 3 atari ona riua
acoka muri ko na gitawa giki urona no nĩ tutihota kurora riu imagine kirehetwo haha na hindi wareherwo guo ri ni uramurikirwo irio tondu iri gakuria ni uramurikirwo riu kire wareherwo na ndĩreciria nĩ mũthokoi kana mabebe ma gucamurwo urie koguo ri riũa riu riake ri ndaigua guo tondu ni anyu wa mbere gutwira kuria kirema kiu kioimira na ni mundu ndeciritie ni mundu wa gitio muno no ni thurwa ri cia muheithagia gitio ni muitu atwirite ati Raila aguthirwo ni lecturer wake university ya Baden-Württemberg Germany amumbeire muka na maheni matheri kirema giki kia Raila for historical purposes kioimanire na bara maruire 1967 university makiurania KPU na KANU baba ni resign prime minister kire deputy vice president ni athondeka kiama gia KPU riu kule Germany ri students a Kenya na Africa ri ni mambia kwagio should he form the political party or not should he reconcile with Kenyatta or not ni kwagia bara riu ri tondu kunyo manyuaga kamukawa one of the city ori ni yambiririe na ero rariganirwo ri kule university ikoragwo ri riu ri imundu cia KANU ri na Raila was rowdy Raila getiari kimundu kiria ati kiuragira bara ti mundu ni arwite ni ogire kinya buru akiuga ni wa moragiria exactly kogo riu ri kogo ni mundu mware manori kara ni gudi ko mware manu koguo gukigia na KANU KPU na KPU sai ni ari ki okono muririkane KPU ri ruriro KPU ri na Kenyatta ni oigire ri agithie na gukumuthika ri atijui mnasema nini kitu gani ndio kana yari aka bulls ndio kasi nitokwirwo ni muthikirani ndariganirwo bara imirari maruire mukawa-ini Germany pro KANU and pro KPU Raila akihurithio thi na imwana iria ciakire nene ciari cia KANU hau niho agireire ikire maskal na aguthitwo skal nikio tare yahona na njira nene tondu ona agerie gutumwo ndahotire kuhona essentially ndiri tuguga atiriri miaka yo yothe Aida Odinga iyo rauga miaka kenda aikarire atari na muthuri wake miaka yo Aida Odinga aheire twana irio mundu ageragia kumateithia ne makigwetete mabuku-ini mao ni amatiba akiano nio mamuheaga njira cia kumuteithiriria nginya andu aria mari ao gutiri wenda kuoneka nake rurire rwa Jaruo-ini tondu muthuri waku we njera na we ni ugutuhurithia tuoneka nawe riu ri oima ri gwiciria Aida Odinga uria arorete mucira ira rire arekereirio ni akenirio muno ni mutumia wake tondu she has been an excellent wife and a mother of my children na ni agikara wega na ni ndoka parallel yo ri yumanaga na riri na President Nelson Mandela ni ikarire miaka 27 njera na tikuga ndaracererwo ni mukata ni agithia kumwona Robben Island Cape Town no Mandela oima mutumia ni watigirwa agika struggle na niko igwa gwituka ni wathondekire umkhonto we Sizwe youth round the burning spear anake aria marutaga wira wa kuhuranirira ANC na kuhuranirira Mandela oimejera arekererio ni thirikari ya apartheid hari wera-ini ucio ri niko kwira wera wa guthie kurwa barana ni kurira wa legal work kawakiri karia agikoragwo gakirwirira ANC na kurwirira Nelson Mandela mutumia ndo no mutumia na ni munini Winnie was young 30s, I mean, yeah she was young she was beautiful Mm. ne aroire muno tondu no ratinda kuria Soweto ne aroire utuko ne atinda watho-ini ne ahurirwo ni borithi special branch ya South Africa na wakiri akiro na megutha ndio ndurenda kuga no ne agithire akiro kana hiu agitengura riu atheca andu mau ni njagari mutumia no mutumia I mean mundu ni mundu andu ma tuthikiriria ri tutikuga ni matemo nitugutigeria njau riu ri mutumia ni akigeire na gikeno kiu gia gukoragwo onako muthuri njera ri mutumia ndara so agire matuma ndugu ni wa struggle in the struggle they didn't begin ti waga ni watwarireirie Winnie Madikizela no riu ri ni ararira muthuri njera haha ri hejamba iroiga you are honor my lordship na niracira wega muno igoti-ini kamuhea githuri ya kuririra tondu muthuri no ariuka na makiambiria kwa chief na ni marutire wira muno na nyambe gwira tiriri ni marutire wira muingi muno wa independence apartheid South Africa Mandela oimari ni akirirwo kirwo mutumia ne mwendete muno ndekaga uguo ni waganu nigugwira ku insist na ndirakiuga atumia ati tondu kimuri gitiroiga atumia mathie magakure ngwaci athuri matarikuo ti uguo tiguo ndiroiga ni kuga ndiroiga uguo niguo gwathire at that time tondu muthuri ni akiohirwo
Mandela nĩa criticizeagwo muno nĩ andũ akuga mĩaka 27 wĩra ũrĩa arutaga atananyitwo watwarithirio 27 years of his absence nĩ mũtumia wake wetagwo Winnie, na mũtumia wake agĩtuĩka icon of freedom South Africa. Nĩ muonire agĩthikũ athikirwo na maithori maingĩ mũno na thĩ yothe ĩkĩmũn. Actually thĩ yothe yahete Winnie Mandela gĩtĩo, ona no rĩtwa Mandela rĩarĩ hau tondũ nĩ oho, tondũ 27 years wĩ njera rĩ, na mũtumia waku nĩwe ũraruta wĩra wa struggle, coordinate struggle groups, coordinate legal teams, coordinate kĩama African National Congress na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩ athire oima akĩagĩra mũtumia ũcio bata na akĩmũdivorce na agĩcoka akĩhikia mũtumia ũngĩ warĩ wa president ũngĩ wa Mozambique wetagwo Samora Machel. Mũtumia warĩ wake no gũtuĩka kĩrĩa gĩatũmire ahikie mũtumia ũcio nĩ tondũ andũ arĩa moĩ history nĩ moĩ mũthenya ũrĩa Samora Machel agũire na ndege, oragirwo na ndege tondũ nĩ gũkĩũraga oragirwo nĩ apartheid Africa, South Africa, ateithĩtio nĩ ka president takũgwetaga bũrũri wĩna hake anda. Ndege ĩyo yake mamĩkĩra mĩcakwe na mamĩkĩra ũiro kĩrĩa-inĩ rota-inĩ, yathire igũrũ ĩgĩkwama ĩkĩgwa. Akua rĩ, mũtumia ũcio rĩ ekĩrire nguo njirũ, Graça Machel ekĩrire nguo njirũ 7 years atarĩ aruta. He mourned her husband for 7 years. Gwĩciria kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũvire Mandela kuona loyalty, love and resilience ya mũrume. Hihi rĩ Mandela na no mũthuri na wonja wake wa meciria rĩ agĩkĩona hihi mũtumia wake aregie gũkorwo hana mũtumia ta ũrĩa atĩ ona korwo nĩ gũkua ndakuire nĩ egie gwĩtĩkĩra nĩ ndakua. Hau no ha criticize atĩ Mandela was able to forgive men who killed him. He was able to forgive the white man who brutalized South Africans. Mandela was able to forgive andũ arĩa maire mĩgũnda ya South Africans makiũraga ciana, magisegregate mũndũ mũirũ na mũthũngũ, magicoka makiũraga freedom fighters because Zulu, magicoka makimuoha mĩaka 27 mende kũmũragĩra njera, makĩmũtheca ndawa cia kũmũnina nerves. Nĩ ahota auma njera ũguo amoheire, no nĩ aremwo nĩ kuohera mũka nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo ritho na gũtwarwo njenga. Nĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga na kĩrĩkanĩro nĩ gũthomera andũ kĩrĩkanĩro kĩaragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũthia oya mũtumia wene akauga atĩ mũndũ no aiye nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga na oherwo na erwo arĩhe maita 7 ma kĩrĩa ekũiyĩte na ekũiyĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu. No mũndũ ũthakaga na mũtumia wene kĩrĩkanĩro kiugaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩhonia marakara ma mũthuri ũcio. Gũtirĩ horohio, hatirĩ ũndũ gũtirĩ horohio kana ihaka ona rĩrĩkũ rĩngĩhoreria. Kwanza agĩkorwo mũrata nĩguo agĩkorwo mũrata tondũ wakiri ũcio rĩ akĩrĩ wakiri wa Mandela. He was his lawyer, a very young man, nĩ ngũmũhe very young, brilliant, one of the best lawyers South Africans have ever seen. No rĩu rĩ gwĩciria maũndũ-inĩ mau nĩ mathiĩ kora na nĩ ũhoro mũritũ mũno ũguo ũcio wagweta. Koguo Raila Odinga parallel ciake nĩ atĩ both are great men, tondũ we nĩ ahotire kuohera his tormentors, nake Raila nĩ ahota kwenda na gũtwarithia wendo wa mũka ũrĩa wamweterera. Koguo here both women have played a very great role. Atumia acio erĩ nĩ marũgamĩrĩire athuri ao na marũgamĩrĩra struggle na manyita ũrĩa kũrathiĩ. Koguo history yo nĩ njega na nĩ tũkũmĩthingata rĩrĩa tũrĩũka. Ũmenye twĩna Wednesday, Education Wednesday tũtarĩ tweka September, Education September nĩ rahĩtũkire, tũkũmĩethera January kana February harĩa ũkwenda tũgatwarithie. Andũ aitũ ciuma ngeithi nĩ ndamũgeithia othe handũ mũrĩ, especially andũ a kũrĩa gwitũ Kĩgumo. Tũrarĩ na inyuĩ weekend yothe harĩa hakwa Karinga na tũrakĩaria maũndũ marĩa tũraririe. Nyina wa Purity wĩ kũrĩa Karinga na mũthuri ti Gĩthiga ugeithike muno na andũ othe a Karinga. Kũrĩa Karinga gũtirĩ na maĩ na menya ndiratahithirie maĩ kuma I think muthenya wakwa wa mbere ndĩritũ gũtahithia maĩ ũrarĩ weekend ĩno. Ndiĩ ndatahithia maĩ gwakwa mũciĩ for the last 20 years. Ate gũtahithia Ĩni rũĩ mama ng'unda makũnyua nĩ gũkĩgũra cubai no mau mangĩ mothe nĩ makũgũra nĩ gũtarehagĩrwo na mĩtũngi ũtukũ do harvestete gwakwa nĩ kwa matũbarĩ
koguo matibari matihevestaga mai na nĩ makũrũ rĩu rĩ mai gũtirĩ Karinga yothe na nĩ ngwenda kũgũta Karinga yothe ĩrĩkũ Kĩnyona ward ũkũrĩa kwa Wanjiru wa Chege na andũ arĩa angĩ na ndeoria ndeto rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno tondũ Mwasco nĩ ikoretwo ĩkĩrũa mũno na locals nĩ kuga maithe maitũ mathire gĩthaka Abadeas makĩenjera mai nĩguo ciana ciao irĩ magaitĩka na hoe irio mai mau rĩ moka mekĩrwo mita mwacoka mwambia kũmarĩhia atĩ matingĩrĩma namo wa kerĩ mai mau mangĩ ma kũnyua kũratuĩka nĩ ndaraca ĩrakwo harĩa Karinga ũkiumĩra Ikũmbĩ inyuĩ mũraka ndaraca kũrĩa Karinga mũmĩake na ihenya na mũberethi ũcio wa mai ũcokio tondũ niĩ ndagĩcoka Nairobi ndigũthĩnĩka nĩ mai no ndatiga andũ makiri kũrĩa Kĩgumo Kĩnyona na nao matirĩ na mai tu barabara ĩyo ĩna rũkũngũ nĩ imagine ukiuma Rami ũkaingĩra rũkũngũ tondũ ndaugire barabara ĩyo ya mau ndĩrĩ yathiĩ na mbere kuma Ikũmbĩ gũthiĩ nginya Kĩnyona ũkĩambata hau wahũrwo nĩ rũkũngũ wacoka wakinya nyũmba itarĩ mai ndũkũnunga mbuku ũguo cokiai mai andũ aitũ na mũkĩgeithĩke mũno harĩa hothe mwarĩ Magĩkũyũ gitũ Ngai amwende na amũtindie wega kũrĩa guothe mũrokire mũrore magũkumia nĩ ndenda tũrore mũno ũndũ gwĩtwo mũthenya ũmwe tu mũthenya wa ira thutha wa mathiko ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga president wa kana wa bũrũri ũyũ mũthuri ti Uhuru Kenyatta nĩ aracokire kũrĩa Kang'o ka Jaramogi na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Masi ena mbica icio nĩ aracokire kũrĩa Kang'o ka Jaramogi na kumanagia na hau arakorwo akionekana ena family turamuonia na mama Aida Odinga kumanagia na hau nyingi turacoka turona arathie arakihoya ni muthuri uroneka ena kigiriko kinene muno muthuri urona ino ni ndugu tareke tuone mbica icio niho hau me nyũmba kumanagia na hau aracoka arakiuma nathiĩ arathiĩ rĩu harĩa kaburi-inĩ harĩa the previous day mũthenya wa Sunday harĩ na thigithigi nene mũno hatumĩtwo mahũa makahana rũkũngũ ona matirĩ ho mahũa macio no wamenya nĩ mahũa maigana anake nĩ marinũkire na mahũa magacuria nyũmba Ngai makene no cio aracoka arakihoya nĩ ũkuona nĩ ngwĩciria haha nĩ harĩa arageria kũnina kĩeha kĩrĩa nakĩo rweha ona me hau na mũndũ gwĩtwo Oburu koguo icio nĩcio na heka ũndũ kũgwetete ndikũkũruta ciugo kanua ũkũgwetete igũrũ rĩgiĩ nĩ ndĩtũgwetire oiga ũhoro wa kaburi karateremirwo na karatumwe culture ĩyo rĩ the person who stands better chance ya kũme-explain aroka nĩ agetwo tuta nĩ tũkũmwetha nake tuta Richard no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ that culture is not peculiar hau hatirĩ ũndũ mũgeni marekire in the classical France the French people Mũfaranja nĩguo ekaga mũndũ wa thikũ na kĩfaranja rĩ ĩtagwo dancing macabre dancing on the grave tondũ rĩrĩ ũguo mũronire magĩka rĩ nĩ mũĩ ona no korwo andũ angĩ ũkũ ũtukũ macokire including sister ya Raila ũtukũ gatagati kwaria nake kũmwĩra nĩ mamuohora in the dead of the night na nĩ gũkĩrĩa andũ macokaga nĩ ũkerwo no ndagwetwo sister yake tondũ araumĩrire na aretikĩra no gũkĩrĩa ngĩtagũtwĩra ngĩgweta njũ macokire ũtukũ gatagati nyoni ikirĩte ki gũthiĩ kũmwĩra we mau mangĩ ũrona nĩ mathaga mathĩ niĩ ndakuohora no tũrorage ndĩ kũndũ kũnene ũthiĩte no nĩ twakuohora nĩguo ndĩkamathĩnie kũrĩ muoyo thutha wa gĩkuũ but that's what Africans believed na nĩkĩo tũkona kiugo gĩtagwo ancestors athũngũ meĩtaga saints ithuĩ magatwĩta ancestors no idea nĩ ĩmwe gĩkũyũ twĩtĩkĩtie ngomi icio rĩ gũtirĩ kũndũ ciathire ngomi icio cirĩ hamwe na ithuĩ na rĩrĩ andũ arĩa matwĩrorera gĩkũyũ-inĩ rĩ rĩu tawe na nderi no mũmenye mũno hihi andũ arĩu no magĩkũmenya nĩ tũkorereire acũcũ aitũ arĩa marakũrĩte magakũra biũ nĩ wamũkorereire once in a while nĩ ũkũmũkora na hau ikũmbĩ-inĩ
kana hihi na hau bata na thutha akiaria na guka wanyu akuire ndine ndo igana no ni ngorereire cucu umwe na wakuhiriria bakore uma na kire mutirimo cio uma naguo ni agwita kiugo kiambiriria na G G ndikurikia kaugo kambiririe na G agacoka agakuringa bakora na tondu wikanari akwira uthie biu no ni ukorire akiaria na haria arugamite ri araria na murume guka wanyu athire no ria mararia ri cigo irio ngiko waigwa ni nini muno no no igwa akiuga atiriri ona ni no goka ni muma na conversation no ni kumira mwira atiriri ona ni ndorete gwika atia guka na matiikaraga arikia kwaria nao no gukua kuaga thiko ithira mugwanja kana 14 andu aria marathikiriria haha no matwandikire makwandikire njenga matwire kana ni makorereire makiaria koguo gikuyu ri na kijaruo ri na African traditional religion kana African culture all across Caribbean na Indians ahidi metiketie ati mwiri warikia kugwa roho nduri kundu thiaga the spirit hovers the Indians are more funny through their religion Buddhism tondu metiketie roho cio ni ugacoka kindu kingi ugacoka wi mundu kana wi kindu magetikia thiri mundu wothe wari muru yo ni reincarnation that's why dare ru ndugukimakia nduguka acha kiugo kini kinene muno no gitagwo reincarnation ni kuriuka ringi ati mundu wothe wari muru muoyo ariukaga muraku tau ni njoe mundu ukariuka nguru kari ya sukari wagu haya oko ni kuri mundu ugiona njega thekete go ni amumenya ni mukunyire to imahano riu mundu othe tau no utikatire atumia aria akorofi muno ri atumia aria megotoko citagwo nyakanga nyakanga kiugo kiu ni nyakanga ri uhindi witikitie ukariuka wi gicogoru na thonjo roho wake woima ri ugatonya thonjo-ini tondu uguo ni gwaturage getagwo kanywa njui aturagiaga murume na ciana na andu aitura uyu ndangiriuke mundu ringi andu aria mari ahoreri ri na no igwa iko kiuga atiri he we uyu atukitie guka we he uyu ri atukitie mama we wari mwega riu ri ona tani ri atucio atiri ni mami ndukitie guka guka uria wetagwo kinuthia tondu ri mwega atiri uria kihanaga karakter ciake ni mona atangoragwo nacio no riu ri one ni ati muthuri ucio ni endete thayu muno riu ri ni ndikoragwo na ni ndenda gucokaniriria thayu riku maundu maingi muno o mundu othe atuthikiririe ni ragwo gutukia ri tikiugo kiraihaniriria muno na traditions icio turagweta uguo ronire ona haria hagithie mundu othe wari mwendi thayu ri mariukaga roho ria mwega ri witikitio ni Buddhism atiriri roho ria mwega ri utwaragwo nyamu-ini ta ndutura ugacoka ukagairwo ciana iria igacoka guka ati the nature want to get rid of the worst by propagating the best mundu wothe wari muru ri ndakuriuka mundu wothe wari mukoroku ati athie buffet-ini aihoranagia thani eitekagirire guku akari roho wake ugacoka hiti nethie githaka koguo character yothe ya mundu na no wega ndora matwire mundu ucio mwinake wona atakariuke ki no wega riu hau riri mundu ucio mwe ino kori muthuri ri wona mukaguo kakariuke ki na mutumia ri muthuri guo ri urio muonaga no urio mwe ona cia kariuke ki akariuka no wega wicirio guo koguo ri uhoro wa dance makaba gicoke uhoro wa mbirire na dikwari cia rurire rwa Jaruo ni mukorero ni mujaruo no dance makaba yari tradition ya dancing on the grave mundu arikia guthikwo tondu ndio guthikando ni is not African ndio guthikando ni but that topic guthikando 1950 yes on even earlier kidogo guthika mundu kwenja irima ri ni mutugo mukumaka muno ona ti mutugo wa muthungu ni mutugo wa mwarabu to nio mejaga nio mejaga mbirira magacoka makenja mwarabu mwarabu na Muyahudi ri matirika gugu twenjaga straight ni gukomio thio othe ya muithira muri na kwenjagwo irima rigacoka rikenjerwo kimungu koguo mundu kugwaga na kihare na mundu athikagwo ni mundu uria kihiga kiria gikuru kana hihi baba wanyu uko ni mwana wa gikua ukanyitwo uguo magacoka magaguikia rungu koguo mbirira ayo ithiete uguo ikaingira uguo
tita citũ citũ cithiĩte straight mũrekagia mũndũ mũgacoka mũkamũgũithĩria tĩri hauba icio ciothe. 2 Mwarabu ndathikanaga na mathandũkũ. Mathandũkũ nĩ commercial venture of death. Nĩ tama Sanda ona mwathi Jesu arĩa magĩtĩkanĩtie na ndini ya Ũkristo moi ũrĩa athikirwo ohirwo tama. Simon Mũkurene akĩmũikia mbĩrĩra ĩrĩa enjaga tondũ nĩ kũrĩ andũ menjaga mbĩrĩra for royal burials. No ngenda kũmenya rĩ ũhoro ũcio wa Africanism nĩ Uithĩramu o Africanism rĩ ũngĩrora life is for the living. Ukai tukene uyu ni athii leo ni mucoke mamakie gikuo ideally ni yakwira gikuo atiriri you have lost your sting. Ndugutumakia muhwa waku ri mugo etagwo ate ruvora waku ri ni ruthiru na tutiragwitigira ithuĩ gikuo. So is a way of feeding. No no makina hari wiciri ni gukenerera no mundu toi ri na nikitoka kumera ri ni kuga atiri na ni French is a French European South American culture ri ni kuga atiri gikuo giki kihaha ri ithuĩ tutiragwitigira na ndutuhotete kaka andu makari ari boy macoka maumwo ku mathi ya kuria ndegwa icio ratwarirwo ku ni mwire tukora cirathire ni nyingi muno riu ona cingia kuria cio ciothe ri mauma hau tondu itingirio mutari mureka dance makaba rurire rwa Jaruo moima hau nyama ciringagwo hakuhe mahindi mathio na magego ndigukena you we are happy. The departed is gone, death is defeated, life is for the living. Nĩ maũndũ matatu mukui nĩ athiĩ na nĩ twamutia ũrĩa arendaga na twamukĩra ũhoro nĩ twamuhora wa kerĩ nĩ twamakia gĩkuũ na twakĩingata gĩkuũ nĩ kĩa rĩu metĩkĩtie hĩndĩ mũrainira harĩ ũguo rĩ mũkĩhũraga ũguo mũgĩkinya mahũa rĩ mũgĩkaga ũrĩa mũreka rĩ ona kaburi kau nĩ kega kararĩ gacuma ko nĩ tĩri rĩ kararĩ ka mahiga ko nĩ tĩri ũrĩa wĩragwo rĩ pap kũu mangĩrahobokira ndĩ mahoboka atene ukona gũtere miro tarĩu na mũtharaba githĩ nĩ mũĩ kũrĩ mũtharaba ũrathire tondũ family nĩ ĩramenyaga ũguo rĩ yambire kweheria mũtharaba ũkĩamba ũkĩigwo nyũmba nĩguo iterema rĩa rika ithe wake na agĩũka rĩ mũtharaba ũrokanirie nake akora rĩu kĩrĩti nĩ kĩhore rĩu kĩrĩtiri nĩ gĩtue gũtirĩ ũndũ mũnene ũtigarĩte. In short ũrauga ũcio nĩ ũndũire wao nĩ ũndũ na ti ũndũire mũru ũguo nĩ ũngĩenda kwĩra gĩkũyũ gitũ ti ũndũire mũru andũ matige kuga atĩ ndang'ano it's not a bad one na nĩ ndamera rational ya dance makaba dance makaba no nĩ yaicũkire rĩu rĩ as that culture evolved it is no longer happening in French ũhoro ũcio ndwĩkĩkaga rĩngĩ tondũ culture nĩ evolvaga in its place phrase ya dance makaba rĩ ĩhũthĩkaga kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra ũkĩona ũũru mũndũ agakwĩra dance makaba nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩna wa Ndĩritũ rĩ nĩguo nguoya ngũrĩra Ndĩritũ thĩna wake yani thĩna ũrĩa Ndĩritũ naguo nĩguo ndĩrakenerera kana no nyende Ndĩritũ akĩingĩra thĩna-inĩ Ndĩritũ aingĩra thĩna-inĩ nĩguo ngenaga nĩyo ĩtagwo dance makaba koguo matikamahũre culture is dynamic. 2 heka ũndũ wa gweta 1950 nĩguo tũthiĩ mbere gĩkũyũ gitũ nĩ waumire ũthiĩte mathiko wĩ kahĩ wekana do you remember your first burial kwa Teddy Ndĩritũ ya warĩra mĩaka igana mathiko ma mbere gũthiĩ ciana itiĩtĩkagĩrĩo gũthiĩ mathiko ciana itiĩtĩkagĩrio gũthiĩ koguo rĩ mathiko rĩ makorwo me maigana itũra ona mĩaka ĩyo tũraria manini mararĩ matare gĩkũyũ gitũ rĩa gĩtoĩ rĩ mũndũ angĩagũire kana ambĩrĩrie kũhererekera ta kagwatĩra atwaragwo handũ hetagwo kĩbĩrĩra gĩkũyũ-inĩ gitũ na rĩu rĩrenda kwaria ũhoro wa 1920 ũngĩthoma Kenyatta ibuku rĩake rĩtagwo Facing Mount Kenya akiaria ũhoro wa interment of the dead or the near dying nĩguo augaga interment of the dead or the near dying mũndũ angĩathire ũguo akue ohanagio na tama ũrĩa uma ho na nĩ kũrĩ mahuti marĩa mahanagio nake gĩkũyũ-inĩ ũrĩa metagwo ũgathiĩ ũgateo kĩbĩrĩra na hau nĩho rĩtwa mbĩrĩra rĩoimire gĩkũyũ-inĩ ha kuma kĩbĩrĩra kĩbĩrĩra nĩ kĩbĩrĩra no rĩtwa mbĩrĩra rĩ tondũ nĩ yatuĩka domesticated na kĩbĩrĩra kwari maũndũ merĩ magomano-inĩ ma njĩra kana gĩthaka
ndo ahiti riu ri mundu ucio urakua kana uhana ta arakua ri baithe gwatwara kwa mundu mukuo kana mundu roneka you have given up atigairie gutuikana ni gutuikana atari atuika na muno rucini tene mara nikio mara agitenya riu hau ri mundu ucio roneka ri mara uyu mwiragwo ri gikuo gikiuga na ni wega na mwarehe kaundu kega ri mara ri mwanake mwanake wari muthini muno na ari na nyina peke yake nyina ni ambia gutuika athie amwikia magomano-ini make majira aikia nyina kibirira to niona ndariukira nyina ni athirire muno riu ri gitonga kiari gia itura ri giatwaraga ng'ombe igacune munyu tene ikinyuaga mai rui kiroko tene muno nigiokirie magombe makio maingi gitonga gitakumenya ri na ngombe ciakio ri nyina wa mara ri ni akinyagwo ni ng'ombe nake mara ri ni akaya gwakia ati woi maitu ni aroragirwo ni ng'ombe cia njenga woi njenga ni arajurageire mami na ndi muthini ndiri ungi mwana wa ndigwa ndatigara woi njenga mwanake ni ambia inegene athuri mamwita ni mona ni manyina aihuire mahungu maitho ni mona igego riraguthirwo ni ihungu na kiria na rurimi ciranyitithanio agikinywo ni ng'ombe cigithie kunywa mai muthuri wari mwene gitonga ri akiuga ndakurua mwanake ucio ri to nyendererio kari ni oke agae ruru hau niho mwanake anereirwo ruru rwa ng'ombe akiumira nikio giko kiuga atiriri tugacemania rucio mara agikatia rucio tene mara gutenyina kunyitithanagio na munyaka ati if you wake up very early ni na githungu ni kuga atiriri the early bird catches the worm koguo ri mara gutenyina ni kiroko ki koguo mundu ateyagwo nja mwanake ucio ri ni arikitie na nyina no ukora ahuthirire na ugi wake tondu nyina ni akiri mutuikanu no riu ri ni ona kanya agirira koguo gukira tene gute mara rira ateire nyina kunyitithanagio na gukira tene na munyaka na hard work na maundu ma muthemba ucio na makiria muno kunyitithanagio na kuumira haya ni ndoimira rugamira hau ndenda tuikirie tugicokereria ni tukwariria kaundu kararirio ni mundu gwitwo Junet Mohammed no korwo arakaririe oguo in passing no ni undu urari thiini wake arenda kumukania no arona kanya andu megwitwo the political orphans ODM orphan na ikoni ni digo ciana cia digo niguo ikihudhire ugu niguo kingire na togu na naraukira tiriri ati ni ndona toni nyiki watu hapa ameria sana hapa ati no horo cio no angenia muno ndona tini nyika wacoka rongera kigo kingi atiriri ona aria mumenyerete kuyakaga na baba riu na inyuire mutina wa gweka ona gikuyu-ini ri makire hoto gukiaria by the way kuratuika tu njenga presidents kinyi wa gikuyu-ini makoretwo magithurwo ni undu wa ni kuhura Odinga handu hakwira nginya uria tugugwikira maritwa mothe ririkana kuma hindi ya muthuriti mwe gwake Kibaki agicoka 2007 na muthuriti Uhuru wa Kenyatta hihi ni kuga atia ona thaa ici riku ratuika atiriri riu tondu ni agikua ri ni Odinga ngimugwetha muhote hihi kugurukia muingi ka kwenderia marakara kana guoya asante ni kuri muthuri uthiaga okiri-ini na thio kiri-ini agaitiga nguo ciake na agatiga iratu ciake ona ngobia yake agatiga kihi giake nakio gigakura gigakinya handu gikahota gwikira iratu cia ithe magoti ma ithe ona ngobia ya ithe no uyu muthuri ugwitwo Raila Amolo Odinga ciake ihana ta irari nene muno gugwika atia thiini wa kindu gigwitwo siasa cia Kenya ni andu mekwanjia gwitumira ngobia ciao na iratu ciao na ni kana ni gukagia mundu ugakorwo akihana muthuri uyu ugwitwo Raila Odinga arohure kohoro reke tuikirie We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed
Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ, wĩna title? Oproti. Na title? Oproti. Na title? Oproti. Na title? Hũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Star 860 star 282 hash noririkane inoro nikuo mucie wa aini othe. Inyo mutikaigwe mukimaka no ndireciria family ya Shika ni ratuma thutha. Atiki riu family no itu ni ya magegania muno. Inyuothe murahurira Savi na namba ngurani na gutiri undu gucenjia tondu Savi ni ahoretie thimu. Kajetia helicopter yako. Urenda gwetia helicopter? Hello? Kabureno nera ura na njira nene muno. Hinyitoge kambia gutukanirwo. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä nä mwagithio nä må ndå wä two nå ngari wa må cai poleni sana. Family yao nä maraluzire kazini yao arakuä rä ire kå rä a Greece. Na gå cia mena harambä må thenya wa Sunday gå kä geria gå cokia mwä rä, so poleni sana må no må no må no må no no ngari nake arauga kå rä a kä ambu rä no ngia nake atuike maito wa county. Yes, we wish her well. We wish her well. She's up to the task. Agakwira andu atere Jenga riu mundu urenda gite ehere kwa nyina kana kwa mukaka kwa muthuri riu uthi nderio kigo kiu ni jiji wa Kariuki ajerire ite cia siasa itiruta mundu ate mukakwoya wethe kiu jiji ni arondaga ciugo kaundu kau Jenga wambiriria ri tukaguca gucio ro hanini nituona Uhuru wa Kenyatta gucia maana muthuri tingenge wa kontrahitia na ni muthenya wa kere na ndarehitha kurahu bisha no ngirora he was very prominent kuma muthenya wa mbere nginya hwaine kuria kwa muthuri kwa na ya potidero mo ne kwetwo a present so ne takumon thino wa process yo yothe na riu muthenya uyu ungi togu akiuga hino kwara gukite the rights the final rights hihi nikio hiaro ki muthenya ungi no Jenga hena mundu ugate tuongerere ugu wa gweta orphans cia Junet na raugire ate undu othe Johana kiaruga atirire Jenga ndona ta kwena competition no murariga no reritwo ni Raila na tio no rarithia nake wa muico erege Jenga tokerwa atirire Agikuyu ni mahuthira muno Odinga ate Jenga ni kurakinyaga handu mwana arega kuria irio akaona kugwetera ke mundu kana gwetire he hindi 2013 ya mundu wahurire thiu wakejira atiriri no utirikana Jenga 2013 igutekera cira wa mutunga atuona niwe atugire nganda ikaigire akehura kejira we ndikia hotwo yani mundu akihura tuthi boro gukujira riu Jenga tukerwa ate hihi gikuyu siasa ni ciacenjia no uyu ungi ni Odinga kungi uyu mugwetha kumakia kana kwendia marakara kuria ikuyu hau harire Jenga ate kaundu kamwe andu marugani ate tiga ni muthuri ti Uhuru wa Kenyatta uronekire prominent ri agikuyu kuroneka ta kurari tamarari absent agikuyu na ugikuyu ri thina wa mathiko ma babari ate hitamana hinya na githumi kira Jenga kirarwo ni atiriri ungura ta utamathiko ma muthuri uria wari governor wa mbere Mosaya Mwai wa Kibaki ari kuo ndigwiciria Jenga kwena mathiko oro na mamwe magima mukami mathiko ma andu othe agima muno gikuyu ine muthuri Odinga has been there no gwatuika atiriri ni ta kuronekire ta turakujira maitho guo twirorere
In fact mundu gwitwo Masi hena rugano rureketwo ni Waweru wa Nyambura. Waweru wa Nyambura ena rugano arekete rwa aria othe maratengeraga thiini wa broad based government Agikuyu maroikaine muno nio maratura guku makiuga wega wa kiria kiratumire broad based ko na wega wa gutuika ati mundu gwitwo baba nyoka aigira thirikari-ini no tiga Kang'ata governor na Kimani wa Icũng'wa aya angi othe hatiri mundu woneka Masakaya na Mathakarũa aria meitini aria marauga me thiini wa thirikari tiga mundu gwitwo ministers kweri Kang'ata na mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa ri the rest or ministers kwa muhiano ministers aria ministers wa the prominent agiko ni kenda agutire rarikuo haya onare marokire hindi yake ya broad based wote toiga utire rathire na kura twikatirire tiga hi Kenneth to mune Kenneth athia na makire nake acio matire na ite tuge uguo so hari horo uyu ri niguo no turamenyekire gatagati-ini gaitu uguo na Njaruo ri mathiko ma turutate kana riri mujaru uratwiroreire ri tondu twacio marainagira makamba ya uragweta ndo kwina andu araganu muno meciria maratutuire atia hari ndeto ici toni cia thira thank you ona niwega no agweta kaundu kau na githugu gwetagwo broaching the subject mwekaga muno Kenya Nigeria andu atiriri na niwega ndiritu twana cira nawe kaundu kau off air mundu othe aratwirorera kimuri muthenya wa umuthi woikaraga Nairobi kana uthiaga mathiko nja wa kuria aikaraga hena undu turenda kumwira na ni muronirio ira ni itha wa Ngina Uhuru Kenyatta Njenga ni kuri mutugo muru muno Gikuyu-ini ukite ati mwathie guthika mundu tari tuge tumi Nairobi mwathie guthika mundu Kigumo kana mwathie Murang'a kana mwathie Nyeri kana mwathie Meru muthiaga mukamba mugathie gatauni kareke hau kunyua ona gutire michube tigaraga kana nyama actually metha ijitithanagio kuma haha ngija kwa George Gate aya riu mwathie kunyua njohi mwacoka mworia kwambia guikio tiri mutwite we mundu mutumire mwero ni kwambiriria mwakinya mwakona ni gogona riho ria kanitha ni muriirwo muragwa tiri ni handu ha guikia tiri muconoke muno na no ndimwita miito tigade TV-ini mathiko na ni njiraga arata kwa othe mathiko makumagaria mutigaire ni kuoya tiri ngudi imwe ugaikia kana uko wina hinya ukoya giciko ugaikia giciko kuni ko guthika mundu mau mangi mothe ni useless na mbeca iria uratumite messages uratumite icio itingithika mundu they can only comfort the bereaved no itingithika mbeca itingithika mundu mathiko na ruracio cikoragwo cie presence jego githii kuraciria mutumia waku ri tungikuhe mabeca ri it is not enough tondu ri no tware mbeca kuria thoni winyika ndungitwara winyika koguo niko tuga ruracio na mathiko ni presence mathiko mundu othe ratwirorera wanathie mathiko ikagia tiri umagaria mundu ucio and spend a minute it is not for no reason that tugaga give the dead a minute of silence ithanduku ria ikurukio na ndungiagondo wa gwika reke igwe ona Paul no unyita unless kuna instruction you can be a Paul bearer mwathie guthika mundu ni mundu uroi wega ni muroyaine kana ni mundu waigwo ni wathie guthikana nyumba itu thie wikie tiri uguthika mundu ni guikia tiri ungeremo ni guikia tiri nyumba itu tondu no kureme haria gutindika thie wo ihwa mahua makome maingi ma rose thie wo kamwe kahoaga thie ugathecererie tiri-ini kira mbere ya mukui uwi wega nawe no ukoibikwo muthenya wa mithenya make peace with the dead not the dead make peace with the death atio nawe no ukagwa tiga guka uharaganite wahura ngari maguta uihuritie njohi guku na ngia hiki wathiete guthika mundu no ni njohi uranywa itura wacoka wathie uguo ndirahota guikia nginya tiri kai mathiko makiri make nyumba itu Uhuru Muigai Kenyatta 4th president of Kenya nera demonstrate na Uhuru ni ari mutugo ucio muno ni abudithitio wega ni maito ngena guthika mundu ni guikia tiri ndogo ni ndurajira garata kwa ni ndathie mathiko ti mothe thiaga no ndathie mathiko no nginya ndikia tiri na ndikagia tiri na ngudi ni
ona ria ndari na bendera ndowe andu aria mathome andu aria te nene matuaga ati matingikia family ni kuremererwo ri no ikinye ngudi no andu aya ngimena prominent name mathiko-ini ri matuaga ati tondu wi prominent ati we ndungikia na giciko Njenga gwiciria ni urika aria twari rwaka twaumire ku ndeka ya muico gwithamba moko ni iciko ono utari na hinya you remember what you did together mathiko ni guikia tiri na ngucokera ria muico gikuyu nyumba thai gikuyu gitu guthika mundu ni guikia tiri ruracio ni gutwara muracia ti kumutumira mbeca tu maundu mau meri ni ngwenda kurikia umuthi ati Uhuru Kenyatta arikia guikia aikia tiri na maigirira mahua ni aracokire to make peace with death na kwira family the crowd is gone kiredi ni githiu uhoro wa kiredi ni wathira microphone ni cia hora gitawo mungano mungano cio ri ni watuika ukai family we Ngai watuheire Raila Amolo Odinga ni twagucokeria ngatho na tondu ni kwandike gutiri utagakua uyu ratuhete ni twamwamukira na ithuĩ twatigara ututeithie gwika wega ututeithie guikarania wega na tutikanekore ati nitukaga muoyo na ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheri amen uhoro cio gatirira Uhuru Kenyatta ni araturugamirire kenjuke hau hari we ndiritu hau gakuga gikuo giatigwa njuge atiriri na kaundu kange ka mwisho yes Njenga ni njui ni mukari maundu macio muthenya wa Friday no woigire agikuumena huthira ya kuria mathiko-ini bas that's another point Njenga na ndiko tutari horo andurire ingi gucia Njenga rira muthenya omwe na athuri ni kugatirire no woigire ati on hari budget ati kwina irio buffet uguo ati nginya nguku nginya kira keke na ringi mutirahota hingu cia kauni kaundu turiuga ati agikuyu ri uhoro naguo uguo tugwe twambirie guthikana 1950s ri yes uhoro wa mutugo wa kuria ri to commercialization of death ri ati hai na budget ri ona gucio umira ndeha kaundu kau sorry no ndeha kaundu kau tukiaria to kaingi giku ni tuikaraga uguo tugetigira kwario cia giku ndeha kaundu kau muno tukiaria ngauga ai ni anga makwa mukaheana mai tu ngero ndutige tu agakorwo kuo makiuga ndutige ati tukambura mbaru ati gucururukia gucunura wita gucunura kugo kidiki hau haku gatiriri one prominent leadership ya gikuyu iroconoka prominent leadership mugikuyu ria munene muno ndagika ino ni Professor Kithure Kindiki niwe mugikuyu ria munene muno thirikari-ini umuthi mugikuyu ria wakere munene muno ni Chief Justice Martha Koome wa gatatu ni leader of majority both houses no uria ukirwa nyumba itu ni National Assembly Kimani wa Icung'wa acio angi othe ma cabinet secretary mugwanja aria me thirikari-ini itu ri mugwanja Lee Kinyanjui ni muteti Mutahi Kagwe ni muteti William Kabogo ni muteti acio angi ri ndikika ni ateti but these three maregie kurugama uria kurarugamirwo ni Badi uria kurarugamirwo ni uria mundu etirwo Joho Oparanya ni aririe na Oparanya todo these are politicians in cabinet na ni andu mana korona Raila bunge ni andu mana korona Raila thirikari-ini gikuyu gitu kiria kina wathani matamu rira waiguire ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki tondu riri Uhuru Kenyatta na zake kinuthia ri matire na iti that's a fact niguo na andu aria matanoneka kuria atio matari a mathakado tutie na iti we can only do this as friends of Raila Odinga andu aria mena iti ri ni mararemirwo ni kumira ona gutwaririria magavana ri twina governor wa kundu gwetirwo Kiambu twina mama chairman wa UDA Cecilia Barire twina nginya Nyandarua na twina Naikuru andu aria mangigona ni andu a Raila muno ni kurari nginya na andu prominent aria mangirathiete kwaria ta riu ri twarire giko gitu Uhuru Kenyatta ri kire kiratuma tumwihokeri ni tondu ndarenda giti rekei atuike mutwaragiriria witu ri tuonage wa gutuma tondu ndarenda giti yani giko kia turiga atiriri uyu ri
ndarĩaga nyama rekei tũmũtũme atwarĩrĩrie ũrĩa nyama ikũgayanwo tondũ we ndarĩ hitha ciake cia kũrĩa gĩtagwo apolitical he is apolitical ndarĩ gĩtĩ angĩenda nĩ arĩkĩtie rekei akorwo mwaria wa Gĩkũyũ mũthamaki wa Gĩkũyũ na mwaria witũ wa rũrĩrĩ tondũ matukũ marĩa Ngai akũmũhe matigara ũyũ rĩu no mũndũ ũngĩhota kwarĩrĩria Gĩkũyũ gũkĩrũgamĩrĩra 1 regionally Mount Kenya 2 nationally Kenya 3 regionally East African region na number 4 Africa tarĩu rĩ nĩ mũĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mambĩrĩirie kwaria ũhoro wa Uhuru Kenyatta atuĩke the next United Nations Secretary General nĩ mũĩ nĩ mambĩrĩirie kwaria Caribbeans actually I think they are going to vote for him nĩ magathiĩ kũmwĩka proposal tũroiga atĩrĩrĩ Ngai atũteithĩtie Gĩkũyũ gitũ na tũthiĩ twakorwo hau atĩ twĩna ithaga tũngĩtũma rĩthiĩ rĩkoigio ũrĩa tũngĩenda kwĩrwo kũhana Kofi Annan is Kofi Annan kana Boutros Ghali wa kũrĩa Egypt rĩu rĩ atĩ Uhuru Kenyatta nĩ athiĩ arũgamĩrĩra Uhuru kuoneka na Raila kuma mũthenya ũrĩa Raila akuire Karen gũcoka kuoneka airport gũcoka kuoneka Kasarani gũcoka kuoneka Nyayo gũcoka kuoneka Jaramogi Oginga University gũcoka kũingĩra Kang'o na gũcoka nduma yathira riũa rĩkĩratha haha mbĩrĩra-inĩ akũrĩte ritho akiuga rĩtwa rĩa ithe mũtharaba-inĩ nĩ arateithirie Gĩkũyũ mũno nĩ aratũhereirie mbara nyingĩ mũno na nĩ aratũmire nginya president na thirikari ĩrĩa ĩho yone na nĩma bũrũri nĩ ũbataraga ithe watigara bũrũri watigara athuri ũrarĩ na athuri arĩa matigarĩte arĩa metagwo statesmen andũ mangĩhota gũkiria kwaria na president ũrĩa wĩho amwĩre tiga kana kũmwĩra ĩka kũratigarĩte andũ erĩ tu kana ti ũguo gwĩkagwo kana kuga atĩrĩrĩ ũcio nĩ ndĩritũ nĩ agĩka ũguo arĩa gwĩka tigana nake rũhiũ rwaku mũthamaki marakara maku rũhiũ rũrũ roima rũtiĩcoka rutarĩ thakame tigana na mwana ũcio nĩ arĩ ũhiga kũratigarĩte erĩ ũmwe ararĩ Mũjaruo wa kerĩ nĩ Mũgĩkũyũ Mũjaruo nĩ Raila Odinga nĩ ahurũka gwatigara ithaga rĩmwe tu rĩa kwĩnyitagĩrĩra na ti Gĩkũyũ gĩtheri nyũmba itũ Kenya ng'ima no mũndũ ũmwe tu ũngĩra Ruto wachana na hiyo maneno kana mwĩre rais Peter hiyo njia koguo andũ arĩa maraigua Ruto akiuga nĩ ndĩraragia na Raila nĩ ndĩraragia na Uhuru ona nĩ tũrarĩtie ũhoro wa kĩna maũndũ mau rĩ matiracendete siasa Ruto ndarauga atĩ nĩ ndĩrarĩtie na Uhuru ahe gĩtĩ ani support 2 term ndarauga nĩ ararĩtie na Raila amu support 2 term no icio nĩ ng'ano cia andũ arĩa matarĩ hakiri nyingĩ gũtinda mũkiuga 1 term 2 term harĩa haratigarĩte andũ atatũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩu Ruto na Uhuru Kenyatta na Raila nĩo manatigarĩte mahiga matatũ ma kũhagĩra nyũngũ ya bũrũri ihiga rĩmwe nĩ rĩahagũka Ruto nĩ rĩathiĩ rĩ Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa gĩatigara rĩ kwaria marĩ tweherie siasa mwathoma atĩa mwerirwo tũgwe kĩharo tũthiĩ twethe iria cirĩ ndongoria mwathire mũgĩthura mĩgoce atĩ nginya ndĩngĩhota kũmũrũgamĩrĩra gĩtĩo-inĩ kũndũ guothe andũ mokire ndio guo nĩ kĩaca ndio mũndũ ndeta mũgoce ndoiga mĩgoce for the purpose of plurality nĩguo ndikerwo ndeta nĩguo tũgithĩ igoti-inĩ mũtingĩhota ndoiga mwathire mũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu akĩgaya gĩthaka ciana ciakwa ihĩ ciakwa tonyai kũrĩa mũthiĩ mũndehere ũboco wondo tũrĩe nyama handũ ha kũrehera baba wanyu thwariga mwamũrehera ciihũ that's what I'm saying Gĩkũyũ gitũ kĩngĩrire gĩthaka gĩcirĩtie nĩ mũndũ kĩraherithia atĩ nĩ mũndũ kĩrenda gũcokia icaweri no cio ngĩ bondo tũkũmatwara bondo marĩo nĩ ndĩtu nĩ mũgũtwĩtigia inyuĩ tũtibangagwo ithuĩ handũ ha kũrehe ndongoria cingĩmũrũgamĩrĩra tondũ athuri acio mekuo ona Maina wa Kĩrĩnyaga nĩ maiguire kĩaria by the way na mũthuri ngũcia Maina wa Kamanda ararĩ kuo Maina wa Kamanda ndiere gĩciake mũno twambe tũcora Maina wa Kĩrĩnyaga Maina wa Kĩrĩnyaga rĩ athuri a mĩthemba ĩyo rĩ na Njenga wa Mũngai rĩ athuri a mĩthemba moĩ Raila kuma kĩambĩrĩria rĩ na mangĩrũgama Gĩkũyũ-inĩ moige ngoja ĩyo mĩgue abai mũcokio tathi athuri acio rĩ twaigire makũre mathiĩ makarĩo nĩ mbuu tukiuga tũrenda anake mena megutha na miutha iruga rĩao no maruge ũguo igũrũ rĩa matu Raila agwa rĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrabatara mũndũ ũngĩ marũgamĩrĩra iruga mĩgoce itũ ĩtũire na thũngũri haha gũtirĩ ona rĩmwe rĩrarũgire mathanyũkire magũrũ tene
tutinarugamirwo na hau niho nderito na hwaingi guthikiriria ni muracakaire muno ukiuria kiuria urageria kuria korwo Uhuru ndarari hori gikuo gitu ri njaga yake ingiatigwo ati hari Raila atuire okaga mathiko na to maitu vice president wa Kenya akua 2003 August kijana Michael Wamalwa agwa Raila oire ndegwa 100 na hedo ya minister wa bara akioya ndegwa minister no igwari minister na tena minister ithui turare na mugutari mundu uri bara na infrastructure agicoka akioya ngo na itimu Joey urenda mwiri I explain to you niko ingatagi not Johi ti Joey ni roho dio kuga Joey ni buffalo ndamwirire ko ingatagi spirit dio kan mo mathiko-ini mau if I take you back ni amwiro mweke wa kwaria onekete maundu macio it was instructions with thirikari ya the day kimundu kiu gitikarekwo kiarie kimundu kiu gitikarekwo kiarie you will take us back Raila agikara thi uguo mathiko magithie na mbere tondu previously ni amunite muratawe agikara thi uguo agicoka mathiko mathira akiinuka ndokite kwaria no okite kuthika muratawe wa kiama gia Ford Kenya uria mariganirwo nake akimutigira kiama mamenanire na kijana wa Malwa akimutigira kiama akiresign gite gake gikiura kiarangata akirugama na kiama kiria gietagwo NDP agithurwo nakio koguo mamenana on principle koguo muratawe ni akua Uhuru Kenyatta kuoneka bondo na kuoneka maundu-ini maya mothe ati nginya mutumia wa Raila aroiga Uhuru Kenyatta has been kigoe kimutura muririkanaga has been a true friend of the family dana mumuni ndogi orakana ongereire ati no njaka kuga uhoro wa andu angi no hari uyu Uhuru Kenyatta uyu mwana wangi no uyu has been a true friend of the family akoretwo emurata wa family no ni mukoroigire na kegwire ungionokega ukegano ni muka wa mutigaire ungionokegano ni muka wa mutigaire you have been a true friend riu ri Uhuru kuoneka kuri yari ginya irari niguo kauruka utokete nyihitie niguo uhoro wa gikuyu tutigane naguo ri Julius Caesar niakua na Julius Caesar oragwo ni Brutus mundu wari wa hakuhe muno nake ni amuraga Mark Antony ri uria wigi gukorwo natural successor ni aikio nja ni Senate manegera Brutus Julius Caesar ri agithikwo ri Mark Antony ni aheo kanya rudere muone Mark Antony Uhuru Kenyatta muone Julius Caesar Raila Odinga na muone Brutus represent death to tutiakiuga Raila ni aroragirwo ni dioi kana Raila ni gukwa rakuire tuge ni arahurukire dioi that one I don't know kogo tutikwari ugo Brutus represented the spirit of death ni akua Mark Antony ri okire akiuga maundu maingi muno no hekiuria oririe na nikio kiuria ki Uhuru aroririe ira na mahoya andu ara maronire video mungimirora ri Uhuru arakurite ritho reke ngwire ta kigurumuki ni kigurumuki arakurire ritho akiuga na ritwa ria ithe ritho rirakurukite reke ngwire you could see pain kiugo cia muthi yate kuga ngai ma ngai ndari ho riu ni ndetikia ni athi araugire athiri Mark Antony ogire atiriri thutha akwaria maundu maingi akiuga I cometh not to mourn Julius Caesar I come to mourn my friend agicoka akiuga atiriri arikia kuga Joey yake ri tondu gutekire Joey hinde yo ri oririe atiriri akioya guoko iguru go forum ya Senate kuria Roman amphitheater oririe atiriri noguo nigo Uhuru ageragia kuria na wagweta horo wa nguo muthuri akigaya from whence cometh another ria mbere akiuria reke from whence cometh another ria gatatu from whence cometh another Senate yothe kirugama ati ekuma ko ungi toyo gukoima ko ungi toyo Brutus ore wamuragite andu makirikia kuga from whence cometh another asetire rushora wake ruthingo-ini akirurugamio akimunda akirukomera tondu ni hindi amenyire no aroragire gikuyu gitu Raila Odinga twamuragire tene na maheni na gicambio
na niĩ nderira mũno niĩ ndamwĩrire pole niĩ nderire Raila bathe kwĩrĩ wathĩta nĩ maita tũranĩte mũno nake maita maingĩ kango itana kwĩrĩ cia kango niĩ ndamũkorire ngĩmwĩra I am a product of a bad upbringing kũrĩa ndakũrĩire kũndũ ndoĩ Raila ũrĩa nderitwo rĩu nĩ ndamaka mũno tondũ ndakuona nĩ ndamaka mũno tondũ ndakũigua na nĩ ndarĩra mũno nĩ tondũ nĩ ndakũ-understand tondũ one niĩ nderitwo Raila nĩ mũrogi na ngetĩkia two ngerwo Raila angĩathana tũgekĩra ibandi wa gatatũ ngerwo atigĩirwo kĩrumi nĩ ithe ndangĩathana arĩa makũmũthura nĩ makagaya kĩrumi gĩa ithe wa kana kĩmũndũ kĩu nĩ kĩũru mũno kĩhoyaga nyoka wa gatano ti mũgimarie na nditurona megũcokerithia mathani 23 yugĩte mũndũ wothe mũhakũre ndakona ũthamaki no igua hena difference ya kũhakũrwo na kũgimara no ithuĩ tũhenirio atĩ we nĩ mũhakũre na ciana iria ciothe cihana Zack cikũrĩire Mount Kenya citarĩ ciagĩa kanya ga gũkĩra gĩthũrai gũkũ ũũ na kwenjera ũgĩ ũguo tũwenjagĩra they believed everything I have said here nĩ twahingĩcirwo nĩ maithe marĩa maitũ na ndakũrire ũgĩtheka he mũtumia angĩka campaign wanjĩrire erirwo nĩ mũndũrũme mũthuri wake atanakua atĩ Raila nĩ arĩ mũting'oe inyo mutheketu mweri no ndiramwira guto asa mutumia ucio ndai na uru baitha ndacukire kumurita ndanjirire muthuri wake ri aikaraga Salem Jericho na guko Jerusalem no anyita na arutaga wira city council ino ya Nairobi na koguo Raila ri marereirwo Jerusalem ngucia ni uyu guo ngucia ni uyu ni maikaraga Salem niko maikaraga koguo ri okire na guclaim kwimuka wake authority uria thuri mauma Nairobi makainuka gicagi ate nie ni njui family iyo na ni ndimoe kimundu kiu ri tukaranagia nakio tugithie gwithamba ri nie ngithambira bafu ino ri bafu yake haria rungu ni nyona mutingo yoro-ina no ndego maundu mau niki ni muthiu riu ona ongerereke and I made peace with him etagwo nyamu iyo ya ruguru exactly nyamu ya ruguru ri riu nyamu quiz mwana ri ni mutingo yoyo mutingo we agithamba ri ona mutingo gikota wa nyau ri onaga nyau ikinywa iria niona ukinywa irio ri nyau ikagugu kimutingo kana ngui riu ri nie ndaturite njitikitie ni upbringing societal environment ira ndakurire Raila was toxically described na toni wiki mundu wothe rathikiriria umete gikuyu-ini maundu mau mothe nimo twakurire tukiragwo ni ri aracokire kumenya mari thutha kumenjera tondu gukiragwo nake mucaria mandano gagatari gatia mucaria mandano gagatari amiona ria ndambiririe kumenya ma na ngimimenya na ngithii kuri we na ngimwionera leke ndimwire andu aitu mathiko maya ma Raila Odinga ni marapruvire Raila was greater than many of us Raila ari munene gukira nginya kabira ingi ati Raila ni aguka mathiko Murang'a ni aguka mathiko Nyeri ni aguthie mathiko Meru Embu Nyandarua Naikuru Laikipia kuria gikukiri nginya 2007 ni ira tathuru 2016 2009 ni oka gututhikira njamba citu cia witagwatia Uhuru njamba citu cia wiathi ni eta Mukami ni okatuthikira ni okatuthikira nginya andu metagwo Wangari wa Maathai yani he transcended those things tondu weri ndari na kuohwo ni maundu mau turai namo gikuyu gitu kiria gituraga giethaga kura na rumena rwa Raila kiria kianjirite uguo Zack na ciana iria cihana take kiria kianjirite Raila ahana maundu mau mothe ndoigira haha ni kiraremirwo ni guthika mutingo ucio haya rugamira hau ni ndenda ni tugicokereria he rugano tuguthaka rugano rwa president akiuga muthenya wa ira kuria Kitui arauga ni njaritie na mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni njaritie na atongoria ngecaria uria tugukorwo tukiguithania bururi uyu witu no auga wega ni gitugi kimwe ke riu ucio ni mugumo uragwire gitugi kiria kingi tutigarite nakio ni gitugi kia mundu gwitwo Uhuru Kenyatta mundu kuhota okira auge fellow Kenyans ni ukurikana ararugamire uguo bururi mugima
kiharo kigima kiramba gukira you know na kiramugiriria muno ukomanisha gitio kiria andu mena kio kia muthuri ucio ri ni gitio kia iguru muno tugwikate tondu siasa riu ni hindi ciathi siasa ndito muno siasa cia no welire baba no eliriona na no ateliriona you know Sifuna ararugama arauga ti aigwikira ciugo kanua ka mukui mutigaire ndeto icio muraheana guku ati mwe broad based icio ticio ndeto iria augire mutigari aratigite ugatiriri augire kuri arari ni kitui ona kuikamba Machakos yes kiuga mutigaire akoretwo uga ithuĩ nĩ tukarugamia mundu na ciugo ciake ni cici na ciugo ciake iho na twari na ng'ania nerire thi yothe you know yes so ni tukwenda kumenya Uhuru Kenyatta na mundu gwitwo President William Ruto hangikinya handu merane oguo Uhuru athire agicaria mundu gwitwo Raila oguo President William Ruto arathire aracaria mundu gwitwo Raila hangikinya handu nake President William Ruto auge Uhuru Kenyatta ndaguthaitha uka tunyitithanie bururi uyu heguthia atia tondu oguo weritu ati muthuri ucio ni ari mutingwa noguo nayo narrative iraheano ya andu megwitwo Karijini yes hakahuthirwo ritwa iritu muno magetwo Rumbwa na gukaheanwo maundu mariku muno kugo mundu wothe wi muno ugikuyuini akirora aria aramona na ritho riria we wamuonaga you know kugo ici nicio ciuri iria tuko tukiurania na njega tutugikiria ri ururiri rwa the Karijini abunge na atongoria o maratwarire ng'ombe 40 yes Karijini caucus of MP atongoria ari guga ari mathurito we ntuonia Eugene onake no rukiria neterere inyu na inyu maratwarire cigana gikogito kiratwarire thoni ndunona thoni kiro 10 kiratwarire thoni kiro 10 tondu riri mutima wesu matingata kuthika no anyita ugamira arendo batha kiro nikigo odagena mutu anjira ati kwao magikora njenga ciana ciakiragio na Raila ini nduri kana gwetera kimu kana ukome wa gukoma nduri tuikirie Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kunwe here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. 87#. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä mwagithå må ndå å retwo Suzy Karis akauga å cio må thuri nä acira na nä ma twakå rire Raila nä arä kä rumi nä guo andå aingä marauga reke tå thikä rä rie må ndå gwä two President William Ruto na tå thikä rä rie kä ndå gä gwä two siasa iria cigå korwo cigä å ka siasa cia ngeithi na maundu maria mangĩ reke tuigue.
Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mwaka ũmwe na mĩeri 10 gĩtabanio, President Ruto nĩ anjĩtie kũbanga ndama ciake o kahora nĩguo kambĩini-inĩ cia mwaka twerekeire agakorwo na thiriti makamũhũra njeki akiuha mũingĩ. Thabarĩ ya gwetha arata acio yanjirie mwaka mũhĩtũku mweri wa kanana rĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩaheanire andũ ana matuĩke maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Itanya rĩa president nĩ kwĩhurĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM thutha wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwanjia gũtebeba. Mwaka ũyũ ningĩ nĩ acemanĩtie na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi, ũrĩa warĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Baringo. Itanya inene rĩa kuha Gideon nĩ gwĩthara kuma gĩconoko-inĩ gĩa kĩama kĩa UDA kwaga kũiyũkia ũhotani gĩcigo-inĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa ũteti gĩa President Ruto. Thutha wa Gideon kwĩyeheria nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩra, mũingĩ ũkiuga waya kwaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu angĩkorwo Gideon ndagakorwo irebe-inĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ President Ruto arebanga namo nĩ kũgeria kũiyũkia arũmĩrĩri na ateti a kĩama kĩa ODM thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga, ona gũtuĩka gũkinyanĩra gwa itanya rĩu gũkũringana na ũrũmwe wa kĩama kĩu, atongoria ngũrani makĩanjia gũikanĩria mĩguĩ ya ngarari. Maũndũ merĩ manene nĩmo matebebirie thirikari ya President Ruto thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Wa mbere arĩ kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa president ũrĩa wacokire kwerekeria thirikari marũrũ make, na mwaka ũmwe thutha wake kũhagũrwo no arahahithia thirikari na mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa yakĩrĩirie nginya president agĩcenjia mĩbango yake ya ũngania wa magoti. Rĩu augĩte ndegũtiga thabarĩ yake ya gwetha thiriti ona makĩria. I have consulted with my former boss, the fourth president of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta. I have held discussions with majority of members of parliament, and they are here. I have consulted with many governors and grassroots leaders from every corner of the nation. And I will continue to engage because Kenya's progress must never be a partisan pursuit. It is a national inclusive mission. Ica ikuhĩ nĩ akoretwo akiuga arĩ na itanya rĩa kwambararia ũtonga wa bũrũri wa Kenya na kũũtwara gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri matongu ta Singapore na South Korea, ona gũtuĩka ũtonga wa mabũrũri macio nĩ mũnene na makĩria ma maita mana ũkĩringithanio na ũtonga wa Kenya. Through these deliberations, I have arrived at a clear conclusion that although we have made commendable progress in stabilizing the nation over the last 3 years, the time has come to take the country to the next level. Maya mokĩte rĩrĩ komishoni ya IEBC ĩratanya gũkorwo na register ya aikia a kura milioni 28 tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki. Ũndũ ũmwe President William Ruto akorwo akiuga nĩ atĩ nĩ njaranĩirie na ũrĩa warĩ mũnene wakwa. Nona rĩu nĩ tweherera mĩario mĩrũrũ, nĩ tweherera mawoni marũrũ. Arauga my former boss, kamba kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, akaigua my former boss nĩ twaranĩirie ũrĩa tũgũcoka tũcokanĩrĩrie ũhoro ũyũ njamba. Ona nĩ araririe oro ũguo mathiko-inĩ, nĩ aririe ũguo nginya kũrĩa kĩharo, nĩ aritie mahinda matiganĩte na ũhoro wĩgiĩ Gideon makarire na mũthuri ti Raila Odinga ona na gatana. Andũ makauga atĩ there is a spirit ya mĩario njenga na kũiguana, atĩ no ũkorwo wĩ kĩrimũ ka mũndũ mwĩ angĩkorwo wena andũ kũgera njĩra ya mĩario ya thayũ. Nĩkĩ gĩatũma wamaka? No, ndagucia mĩario yaku bũrũri wĩtagwo United States of America, ũguo oiga atĩ bũrũri wa America is great nĩ tondũ wa diversity, tolerance in diversity. Tolerance in diversity nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkiranĩrĩria ona tũtaiguanĩire. Diversity, tolerance nĩ gũkiranĩrĩria. Diversity nĩ kuga no tũgĩe na mawoni matiganĩte, no tũtigũrana tondũ no tũrakiranĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ president agĩthurwo Republican, oĩ wega atĩ kwĩna Democrat president who are still living. Nĩoĩ wega atĩ kwĩna Democrats who voted against him. President wa Democrats agĩthurwo the same. Nikio mama kũhũra thimũ ya gũ concede. Exactly.
Eni kindu kia mbere ni kiu. Ona tigo cimukurwaga nake tondu that's a different matter. Aria mathuritwo ofisi yo waingira na makarikia. Mari okuo. Na nikio onire Obama agithika McCain. No menyewe ndakire president. Yeah. Ma president maria mahurukite ta Jimmy Carter ne arakihurukirio ni mundu wetirwo Biden. President aigira wa ofisi. Drama is over. It was a face. Drama is over. Ni muingi. Ni ko ekara ta ka muingi. Muingi ure wikuri ari ure kirinde kire kia Ngai kire agitako gikiara muno meciria-ini ri. Kire ari nikio kihurithanagio ta bebe. One of that de ruru. De ruru ri ni draft Ugaikio gi kaka. No kwira gwatiri ndo mathakaga chess. When the game is ended, the queen, the king and the pawn lie in the same box. Adama thaka chess. Pawn na king warikia guthaka ithindu kio haganda icio gaciga ithanduku riria rimaho. It's very deep. Ati bara yarikia guthira muingi uria muma naguo uria uma na njenga no uria uma na ndiritu aiko ni ndiritu oya giti muingi ucio ni muri eri riu no ndiritu ni muyi uguo muingi niguo toy ati inywe eri ni murari na mukanyua na of late Raila na tuonire siasa iyo ya kuga cio uhasama ti bara. This is a game. Otora tuthaka ithako ri hore ni ndoya riu negera ituthie thabari imwe. President muge na president mugima the othe kindu kia mbere ekaga ni kwamba gwetekira aria mari ofisi-ini yo yake manatheka na mwena makamenya we tono wakinya ri undu wa mbere America meka ni kwamba mundu etagwo na muka president ahotetagwo na muka ucio roima ri agagutwara kuonagia itoka kuri kirego riu ha niki kero na riu koiko kwina ngeni guku na ni murire tucugu twa guthukira ri kana hi ni urire minji cia rehe thina ri ni hekoro kare munene athiaga niguo mururumo na munungo cio ima matikae kumenya ukoni haria kahithitwo na Kenya ni yambiririe kaundu kau ni nambiririe na Mwai Kibaki ni onirie Uhuru State House ukawone nake Uhuru ri ni onirie mundu atirwo Ruto uka ona magutanitie ni amwitire 2 days before ehitithio uka of course ni Moi no ni kwirorerwa atiriri symbolically riu office ino ri na power iria inayo ri na stress iria iguku ri ukariu unyite haha tutwarane ingiuga atiriri ndathikiririe mundu retwo William Samoei Ruto agerete njirere yagirire too late nona uguo araria iguru rigie Uhuru uguo araria iguru rigie Gideon uguo araria iguru rigie Raila. He is genuine. Atifata kuhenania. He is genuine. You can see he is genuine. Na nirona the weight of conviction yoguo arauga. You can see it. Ithio tuguthoma body language ni ukuona. No tiguo ambiriirie. Gwiciria ni moe hinde ya kwihitithio. Deputy President wa Kenya mundu etagwo Gachagua oire kanya mbere ya ageni kiundu kirurumukaga umuthi nginya mahuri ndaririkana uria etire Uhuru Kenyatta aikarite thutha wake ati ndramaka muno ni kurigwo twakora bururi uhana atia utarukite ukainama na mbeca ikaiyo makumbe maihoire bibi guti kindu kurigwo guciirwo tene ono no urigwo ni amarari guku tondu maire mbeca ciothe magithie gugitaruka gutire kindu twakora makumbi mothe ni maiye hatire bururi na muingi wa ngawira yuria aici acio tugeka atia ungiririkana miario yaririo na ira wangi na reke ngwire onake no agereire maundu tondu mundu angigwika uguo njenga mwena ndiritu uria ndimui inyui murieri aratakwo mundu angigwika uguo wi thutha wake na no gugutaruranga aragutaruranga na ni wonyitite ruhiu uria njui ndiritu riu ruhiu angiagereire na thutha no re na ruo ndangere nene urauga atiriri Uhuru wa Kenyatta na gitio oya ruhiu yes na gatiba athie muthenya barigici kuneana na thani na ugiririo akenete muno na ni ugiririo oko ni aririkana acoka rumo ni deputy president amucambia ta riu ri reke ngwire ha tondu athuri cio mari maria acha mati maria na ni wega njugi uguo na ni njui ni uyu guo ni njui ndinoiga ndireciria ndoiga ni njui matire macemania handu no Gachagua anageria ni athite nginya mucii na ngari gwake
agaikara mathaũ mana matano etereire maũndũ macio ũraria ndoigatire no nĩ kũrĩ hendo igatire I think they have never talked no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo I know they have never talked know the difference wenda kuga ũhoro mĩario ĩno atĩrĩrĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩgwĩka na ndakwĩra ũguo to Njenga ha mũrũ wa Mbũi harĩ ũndũ ingĩka Njenga mĩaka ĩno tũtũire nake Kĩmũrĩ arĩ mũno gũkanjohera harĩ ũndũ ingĩmwĩka no maũndũ maingĩ no wanjohere no harĩ ũndũ ingĩmwĩka kana harĩ kĩũndũ ingĩmwarĩria atigane na niĩ oigage ũrĩa nĩ Zack nĩ ndĩmũĩ athiĩ kũ nĩ ahĩtũke kana aigua ndĩ haha agacenjia njĩra ndarĩ na ũndũ na niĩ no nĩ arĩkanire athuri atana nĩguo mekaga mũthuri angĩ arĩkanirie nawe ndangĩũka harĩ ũrĩ na woka harĩ arĩ ndagũkwĩra ũthiĩ nĩ gũkĩrokĩra agagũtiga he mũndũ ũngĩka mũndũ mũnene nĩ gũcokanĩra nĩ horonire tũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Gideon Moi na Ruto ũndũ ũrĩa tũrathomire gatagatĩ ka Gideon Moi na Ruto nĩ atĩ both are prominent sons of Kalenjin matiatihanirie ona Gideon ahotwo matiatihanirie never mind atĩ nĩ makinyanĩtie handũ marenda gwĩtana ciugo no nĩ magĩire na restrain magĩikario thĩ nĩ athuri restrain rĩu gũcokana kwao rĩ it was natural kũrarĩ kũhũthũ mũno number 2 Uhuru na Ruto matiatihanirie tiga ndagĩka ya mũico no Ruto agĩndaririe Ruto Uhuru ndaririe Uhuru nĩ mwĩna gweteterĩtwa no kuga tutabatia wezi no anyita tutikania ici ruhiũ nĩ twakĩmenyaga ũrĩa augaga na Ruto akinya kwao rĩ Gatũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩu harĩa nginyĩte to nĩ amenyete kĩrĩndĩ nĩ kĩgũrũkie nĩwe nĩ amenyete kĩmwendete ta macuna yethe oigire rĩu nĩguo akĩge kĩndũ gĩtagwo radicalizing nĩguo radicalize nginya atumia arĩa akũrũ na igego rĩmwe na ritho magoka gũthurana no kaũndũ kamwaririe okire akiuga ndagũthaitha mũrata wakwa Uhuru wa Kenyatta ndukanjũragĩre ciana ĩka maũndũ marĩa mangĩ atumia ino arĩa maĩ thibitarĩ na igego rĩmwe ũguo ũgĩkĩra makiuga ũyũ ndakumũra atũ gũkũ na rĩu rĩ ithuĩ twĩrĩ it's a political tactic is a mobilization ya rĩrĩ radicalization ya vote tondũ kura wĩna cio no kĩrĩa ũtarĩ nĩ makara nĩ cikoimĩra no nĩ ciaku no ndũĩkaga nĩ cikoimĩra koguo rĩu no nginya wĩke ũrĩa wothe ũngĩka ciume nĩ kwarahũra mauigui yes na nĩ waiguire kanitha cikiuga ũhoro wa Raila mũrogi arorete gwathana athana muririkane erĩga kuga Ngai nĩ arathugumire ciarĩ cia makacia kĩbĩrĩtĩka kanitha nĩguo cioikaga kanitha irĩkũ kanitha ici cia kũbĩrĩrĩka ũguo ũraiga na kũrũga rũgarĩ cieraga atĩrĩ ona no kũrĩ priest ũmwe wa Catholic by the way werire andũ atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ na agĩthaka video akĩoya microphone agĩkĩra Raila athiĩte na gũkũ kurĩte akiuga atĩ ũyũ mũndũ aroigire Ngai nĩ arathugumire ũyũ nĩ gũgathura wa kerĩ ũyũ nĩ mũnene gũgathura wa kerĩ atumia makoiga gĩthurano no kĩrehwo rũciũ no mũtũrehere kura icio tũkamũikia rũciũ tũingata kĩmũndũ ndikwenda gũtinda hau ngenda kuga atĩrĩrĩ siasa icio cia kũmenana na kũrwari gĩkũyũ gitũ gĩatigwo atĩrĩrĩ atĩ siasa tondũ nĩ karata ga gũcokanĩrĩrio gĩetha power tiga gũtihia Njenga ũndũ atangĩhona ndũkamune mũnyiginyigi na ndũkamũtheca ihĩndĩ ndũkamune mũnyiginyigi ũrauga kwĩ rũciũ na rũciũ rũragĩũka na you may be together na nĩkĩo wanjũria atĩrĩrĩ Uhuru Kenyatta na mũndũ wetirwo Gachagua rĩ matirĩ mahota gũcokana na ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa Gachagua ekire na ndamwĩra mũthenya wa mbere na kavidio gatũra gathiũrũrũkaga akiuga na gũkũ amũrutire mbaa nilimtoa kwa baa alikuwa anakula Cerelac ni mimi nilimfanya rais hakuwa anajua chochote usiniue vile baba yako aliua JM Kariuki kirĩndĩ gĩa Shaka na Nyĩrĩ yothe ka kegwa JM nĩ oragirwo nĩ baba wa Uhuru gĩkinyitana gĩkiuga mũndũ nĩ Gachagua maũndũ mau rĩ makũnjĩra ndoragire mũndũ kana baba oragire mũndũ na ti maũndũ authenticated gũcoka gũka mũthenya wa kwĩhĩtithio ũraruma mũthuri ithe wa Ngina ũrĩkĩtie gwathana na amũrehera gatiba na amũrehera rũhiũ rwa njora muthie na mbere nĩ akinyia mũico amwetereire haha wa mũtarũrania mwacoka muoya power mwabanga mwatema mĩtĩ Njenga nĩ ũrĩ mĩtĩ nĩ njũĩ kamũgũnda waku handĩte mĩtĩ no ohere mũndũ angĩgũtemera mũtĩ in our time ũngĩũka ũtemanga mũtĩ by the way gũtema mũtĩ kaba mũndũ oke akũiye side mirror mũndũ angĩgũkũrĩra side mirror ya ngari no ũmuohere kana kuwe makorobea matio no mũndũ ndagateme mũtĩ nĩguo mĩtĩ nĩ ĩrĩ ruo rwa mũthemba mĩtĩ nĩ yatemwo mũgũnda nĩ wa mĩĩo mbũri nĩ ciaiywo
mutumia na ciana ciaku nĩ ciakorwo okay cienda kũragwo ũtukũ wa mũico mamu wanyu and your mother is a state property by the way mama Ngenari is not timamu wa Uhuru tu. First of all is a state property, is a first lady wa Kenya. Ugo security yake irihagwo nĩ thirikari nĩ mami withdraw maito ehererio thigari na mitore ri aigeria heho aikũrũka Lamu andũ arĩa moĩ wega mama Ngenehererio thigari ũrĩa ekire nĩ kũrorire orire magũrũ agĩthiĩ kanitha wa Gathoreki Lamu nĩ kwathire kwarĩria Gĩkũyũ gĩthweri na Gĩkũyũ akiugaga okorwo nĩ mũramenya kĩrĩa kĩnene kĩo kĩanyu rĩ gĩrayo kaimwo ndagire muoe aigire okorwo nĩ mũraigua ndĩna thirĩ wanyu tondũ moiga atĩ bengi ya NCBA rĩ nĩ arigire kũrĩha igoti ĩkinyithanio oigira atĩrĩrĩ githĩ mũtiũĩ kĩrĩa ngoragwo nakĩo nĩ mo indo ciakwa ũkai muoe kamwe mũtahe mũrĩhe akorwo ndĩna thirĩ wanyu koguo insert gwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ũguo ndona mũcoki nĩ maingĩrire mathaa mao tũtikũmarĩa gwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia ũhoro wa siasa Gĩkũyũ gitũ tondũ itu nĩ rĩegarũrĩra na gũtirĩ rumaga merĩ mũgĩthiĩ gũikia kura kana mũgĩtua matua ma siasa ndikoragwo ĩrĩ mbara siasa ti mbara. That's what we have learned. Number 2 mũndũ ũcio ũroka gũkwĩra Zaki Njenga Ndĩritũ mũndũ ũcio rĩ kũrĩa oimire na maũndũ mau ũka gũkwĩra rĩ oka gũkũhenia tondũ ndũrĩ na ũgĩ wa kũmenya ũguo arakwĩra tiga gwĩtĩkĩra kũgaya thũ cia Njenga gaya arata a Ndĩritũ no ndũkanagae thũ cia mũndũ okorwo ndĩna thĩna na Raila ta Zaki tiga kũmũmena okorwo ndĩna thĩna na Ruto ta Zaki tiga kũmũmena nĩ ũndũ wakwa okorwo ndĩna thĩna na Wamarwa Matha. Those are my enemies, is not your enemy. Kwa mũndũ ũka gũkwĩra mahana rĩ atĩ mareka rĩ mwĩmenyerere mũno wa mũico nĩ atĩ Ruto wa mũico nĩ kuga Ruto akiuga nĩ aretha thayũ ithuĩ tũngiuga ũũ thayũ ũkĩrĩte maũndũ mothe tondũ bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ũtarĩ thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo no wake no nyende kuga atĩrĩrĩ thaa ici mũndũ ndarĩ na mathaga ma gũthamaka nĩ Ruto. I think no wega rĩu ona andũ ũrĩa maroiga amathikĩrĩrie kĩrĩa maretia rĩ tondũ no ĩna hinya rĩ Uhuru ndarĩ na hinya thaa ici ndarĩ na budget angĩthondeka kĩrĩa gĩtarĩ bũrũri wa Kenya. More as a president he should do more of work than ihoro wa gwetha thayũ tondũ thayũ nĩ mwega na nĩ ũkuoneka nĩ wega mũno Uhuru Kenyatta nĩ kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwaku rwa Gĩkũyũ kũrũhumba thoni kũrũehereria thoni na kũrũhumba ngoga ya gũtĩĩka atĩ nĩ tũronekire nĩ tũrĩ ithaga rĩtigarĩte nyũmba itũ na rĩmenyererwo ta iria rĩkĩ Ngari 23 Kamarĩga 19 roga Ngai rĩ ti mũndũ nĩguo ahenanie ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo ũrĩa eranĩra nĩ ahingagia ũrĩa oiga nĩ wĩkagwo hwainĩ tũkorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ o tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩrania kĩũriũro kĩmwe Njenga nĩ tũronire mũthuri ti Baba nĩ ararerire ciana na namba 2 Gĩkũyũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkorwo na mahinda ma kũrera ciana teciereire tũkorwo tũkĩrania ciũria imwe ta icio sawa nĩ ngatho nyingĩ mũno ithuĩ twaragia cia thayũ ũrĩa thayũ ma rekei tuige thayũ ũcio no na ĩkohe mũndũ mũhĩtanĩtie nake hau hakuhĩ na haku mũndũ mũhĩtanĩirie mũthogothanĩte rekei tuige thayũ ũcio no wega ngũririkania atĩ tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia nũgũ ĩngĩeteirwo ndĩa nĩ mũrũthi yaikaraga hakuhĩ na mũtĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai mũrathime